Thutha wa andĩki a kamĩtĩ ya ũiguano gũthondeka mũthingi wa ũtungata wayo, kũringana na mendekithia marĩa marahĩtũkirio nĩ amemba, mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩngĩ, tondũ rĩu ĩna gĩcunjĩ kĩa mawatho na mĩkana ya ũtungata wao makĩambĩrĩria wĩra ũyũ. We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order. Kĩrĩa gĩtaiguithanĩirio rĩu nĩ njĩra ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Amemba a kamĩtĩ ĩno mararĩ na matua matatũ, no nĩ meheretie ũhotekeku wa gwĩtĩkĩra wĩra wao ũkindĩrwo na kĩrore gĩa president. Ũũ nĩ tondũ mahĩtũkia maũndũ magabatara ũcenjia wa watho, itua rĩa igoti tũgĩru cira-inĩ wa BBI rĩa atĩ president ndangĩambĩrĩria kana arathime itanya rĩa gũcenjia gatiba rĩgacoka thutha kũmarĩa. Igũrũ rĩa ũguo, Azimio ĩgũbatarĩkana kwamba gũtambũra William Ruto ta president, kamĩtĩ ĩno ĩngĩkayũkia barabara ĩno. Rĩu kamĩtĩ ya ũiguano ĩtigĩtwo na matua merĩ, rĩa mbere arĩ gwĩtĩkĩra kũgerera mbunge, kũrĩa thirikari ĩna ũingĩ wa namba, makĩria thutha wa arĩa mathurirwo na ciama cia Azimio gũthamia wĩhokeku wao wa ũteti. Itua rĩa kerĩ nĩ kwĩhocia harĩ wendi mwega wa ũteti gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Amemba kamĩtĩ ĩno no marĩkĩtie kũiguithanĩria atĩ mena thikũ 60 cia kũhinyia maũndũ matano marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrenda matangĩkĩrwo na maũndũ mangĩ 7 marĩa mwena wa thirikari ũrenda metherwo kĩhonia, no thikũ ici ikambĩrĩria gũturũka wona matheria kana mekũhũthĩra barabara ya mbunge kana mehocie harĩ wendi mwega wa ũteti wa president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. It is important that all stakeholders are involved in this process, and therefore we want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday. Amemba a kamĩtĩ ĩno maroiga atĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ kũiguithanĩria igũrũ rĩa njĩra cia gũkinyanĩria mĩario ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ. Kũiguithania maũndũ matano marĩa matemanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio na 7 marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ nĩ thirikari nĩho kĩbarũa kĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.